Itua rĩa igoti itũgĩru rĩa kuga bodi ya kwandĩkithia ikundi itarĩ cia gĩthirikari nĩ yagararire watho nĩ ũndũ wa kũrega kwandĩkithia gĩkundi kĩa andũ arĩa mahikanagia atumia kwa atumia na arũme kwa arũme rĩthiĩte na mbere na gũtumũra mbũkĩrĩra kuma kũrĩ atongoria a kanitha ituri-inĩ itiganĩte. Mũthikabu Anthony Muheria augĩte o mũndũ arĩ na wĩyathi wa kwĩgiritania na andũ arĩa angĩ, ĩndĩ nĩ mũgarũ wa watho gĩkundi o gĩothe gwĩtĩkĩrio kwĩyũmba nĩguo gũtwarithia na mbere mĩtugo ĩtaratwarana na ũndũire na wĩtĩkio wa kanitha. Hagĩe na ngũrani ya kuga mwena ũmwe na ma gũtirĩ nganja mena haki ya kuga no manyitane na mateithanie na magĩe na mĩbango o ũrĩa magĩrĩire ta andũ. No mwena ũyũ ũngĩ mĩbango ĩyo ndĩgatuĩke ya gũtambia ciĩko icio, ya kũgitĩra ciĩko icio, ona kana kũgarũra na kuonia andũ aitũ kana ciana citũ atĩ ciĩko icio rĩu nĩ ciatuĩka nĩ njega. Aca, hau tũtingĩiguithania na no nginya tũhũrane na ũndũ ũcio. Mũthikabu Muheria augĩte ihiko cia atumia kwa atumia na arũme kwa arũme itirĩ hĩndĩ igetĩkĩrio, ĩndĩ kanitha nĩ wĩharĩirie kwamũkĩra arĩa marĩ gĩterenge-inĩ gĩkĩ akorwo nĩ marenda ũteithio na nĩ matuĩte itua rĩa gũtiganĩria mĩthiĩre ĩtaratwarana na Ũkristiano. Na tũmorie moke tũmateithie, no ti twambĩrĩrie kũhũrana makiuga atĩ ũndũ ũcio nĩ mwega. Hau tũtingĩkinyĩra na hau tũtingĩarĩrĩria na tũtingĩiguithania. Hau tũtingĩiguithania, reke tuge ũgĩkũyũ-inĩ, ũndũire-inĩ wa Mũafrika na ũtũũro-inĩ wa Ũkristo, ndeto icio itingĩcenjia, mawathi ma Ngai matingĩcenjia. Nakĩo gĩkundi kĩa ahunjia kuma kaunti-inĩ ya Kajiado gĩcemanĩtie kũhoya na gũkũmithia itua rĩa igoti itũgĩru. Ahunjia aya makiuga itua rĩrĩ rĩa kũharagania mũthingi wa bamĩrĩ ũrĩa ũmbĩte bũrũri. Tũkĩte haha na nĩtwagĩa na mũcemanio na nĩtwaregana na maũndũ macio. Tuoiga atĩrĩrĩ, harĩa watho wa bũrũri ũrahĩngĩcana na watho wa Ngai, ithuĩ tũkũrũgama na watho wa Ngai. Na nĩtwaregana na maũndũ mothe marĩa marĩtio igoti-inĩ rĩu inene. Na nĩtwenda nginya kwĩra majaji macio, nĩ andũ tũrakorire nĩ andũ a kũheo gĩtĩo maikaire thĩ, magĩcoka gũtũrehera mawatho ta macio. Ũcio nĩ ũngoma mũũru mũno na tũtingĩwenda thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩtwaregana naguo. Na msimamo wetu kama watumishi wa Mungu ni kwamba ndoa ni katikati ya mwanaume na mwanamke, na hiyo ingine hakuna, na hatutaitambua, na Mungu pia atambui hiyo ndoa. Atungatĩri aya maugĩte nĩmekũnyita mbaru watho ũrĩa wendekithĩtio nĩ mũmbunge wa Homa Bay Peter Kaluma wa gwĩkĩrĩra mĩkana mĩrũrũ hiko cia arũme kwa arũme na atumia kwa atumia. Na tũroiga atĩrĩrĩ, onawe mheshimiwa Karuma, tondũ nĩtũrona nĩ ũraruta wĩra mwega, twĩ thutha waku, na inyuĩ ambunge aya angĩ othe twamũhoya mũnyitane na Karuma nĩgetha mũmũteithĩrĩrie watho ũcio woka mbunge mwĩtĩkĩre kũũhĩtũkia. Ahunjia aya mathing'ĩrĩirie aciari gũthomithia ciana njĩra iratwarana na ũndũire mwega hamwe na mĩtugo mĩrũngĩrĩru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.